Ugukirite kihaitũra-inĩ ria Karaba-inĩ gĩkabũ na buti mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwana wa mĩaka 9 gũkinyangwo nĩ rori na gũkua hau. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũyũ, mwana ũyũ ararĩ thutha wa ngari na rĩrĩa ndereba aratuire gũcoka ribathi aramũranga ta ũrĩa tũratarĩrio. Twagerie kũhũra ngari ĩyo, ndereba agĩcoka thutha, yahũrwo yarema na no gũcoka na thutha, ona hangĩrorwo honere magũrũ macio mathiĩte, ũguo ndereba ũcio nĩ taima na kaũndũ gake ka mwanya kauma meciria-inĩ ataima thĩinĩ wa barabara-inĩ kana thĩinĩ wa ũtwarithia wa ngari. Kũringana na cibu wa itũra rĩrĩ George Kũng'ũ, rori ĩyo ĩratwarĩte mahuti ma ng'ombe, akiuga kwaya gũkorwo ndereba ndaramenyaga kũrĩ mwana thutha. Kana hihi ndanona mũndũ wa kũmũteithĩrĩria kũrora, nĩkĩo hihi gũthire gwatuĩka atĩ nĩ egũthiĩ akinya kana gakrashwo, na koguo nĩ mũtino hihi kohe mũndũ nĩ ekororagĩrwo ngĩkĩavoidirwo. Kũng'ũ akĩũria aciari kũrũmbũiya na kũmenyerera ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ta ĩno. Aciari mũno magerie kũmenyerera na kũrũmbũiya ciana na gũikara nacio mĩciĩ na gũcihe maũndũ ma gũci-occupy, tondũ nĩ tũĩ twĩna ihinda iritũ, tondũ mahinda maya ma mũrimũ wa COVID ciana nĩ tũĩ mũciĩ na cukuru nĩ tũrakĩrirwo nĩ ministry probably ikahingũrwo January. Mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni, nake ndereba wa rori ĩno akĩhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni oro kaunti-inĩ ya Kiambu. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.